he magui mangi mundu wa ngai kihano kigui kiho kina thithi no kina rurimi ruigana ruhi wage kire mai rita kigutha maita meri wikameria atiriri kiu gata kiri kiora kora mundu arithitie atinda na kio agikihaka maguta na ki kumbe gitaganagirio maguru kiguthage uguo kiagutha meri no mbura igwo karigwa atiriri kira takabo ni uraingira werirwo nigetha atongeri aikare na nyamu iriku niguo ekage uguo ni magongona araruta ni wanyita niguo nake mundu ungi ndothi mang'ang'o kirimuri ona niguo gurathie ri we akagura kagui no ndaramenya ati man magongona marutagwo akagura kagui akanje gwika atia wandiga theni arengi na arume areke jema ne sevandi lage tinge koma ne kiamenyerire ogire kiambe kigera kitanathie toro ya tukira addicted tondu jana nayo ndikirigaga itherũ kwa mbura riu ri yes ni twamugeithia muriega arataitu twina Pastor CMG ni mwageitheka muthuri uyu riu ni gugubatia ritwa bata ni uheriega ile hotani because ni urarumia shaitani muno tutire ndogo ni ndige mwira ati stay there in peace I stay here ndona comment hara ngamukiria ni mutindikite muno githaka ndona kihikionete ngui comment handu na ndiri na uru kiguthakagira ihiga uguo tutwaraga na shaitani ndamwitikiria kome haria njuge reke ngoma akome ndetikiria akome mani ari ngutha age na hinya korathaka riu ndingitikira agikorwo akirelaxite na ni wega uguo muno na ni mwakimenya umuthi mugeni wakwa no na ni uriku na andu ni marakena muno ni undu wa maurutani mari urarutana namo thank you na ngwiciria ntuko tugithoma tu message tuiganona andu makoretwo ona tu message ni nyingi na maundu mari uraragia tukiambia ndona gatari matuhuhu nona ngadia commentaga muno no gukira ndakiraga ki gatagata-ini tugithio gicuhirira rori ukiuga nema na nginya ru message ire ndatumirwo aranjira SYMO ni ndeire ngikoma na nie na ndiwe no ngaigua ate haya by the way inura ni mundu rahurire thimu kana uranjirire agukoma nake na akage ihu riu ri ucio ni thimu no ndonire ni we twaragia nawe no mwana ati ndamuonire already told me life on the table niguo ati we agire ihu na ihu riu agia ri mugambo uria wamuhehagirira ri na nigukomwo nake utuku mugambo uria wamukoraga utuku wamwira no nginya ri tuze nginya ri kinyie ihinda tondu ria kinyie ihinda ni kurutwo rirutagwo ukarwara oguo kahana ta mundu ra bleed oguo tondu hatire ihu ngoma no wa maheni the devil is a liar oguo ti mwana ongiciara riu riria onire amenyire akigua fiwe na kindu ri na nima ni arathinio muno ri hindi yo wagia nario mahe kuheaga condition ndugakome na mundu ndukakugia ihu riu ko gakiguruka gakiuga atiriri ni nogete agicaria chari gakimunengera kirai kurai ni fure fure tai kindu kurira tai thogora ni kuromio vuru uko mango atiriri ati nigetha kagienda na gakigienda riu ya fiu niguo unfortunately ni gakigeire mwana uria still today akoragwo na challenge riu ni wega andu mamenye ati these things are real na andu ni mara suffer so much very true na andu ni maraumia na he mutumia uranjirire nake ni akoretwo akigerera thina ucio na njira nene niguo na akaga mundu ungi understand ungithikiriria na understand tondu andu aria nera ri
athiaga akinya hau nekuga kathiri kau akona ndekuga to ndekumenya uri andu reaction ya andu na uria mari mucambia niguo but aranjira ndathie channel ini ya SYMO ndakuona ri ndaugire I will share with you niguo mundu wa Ngai mwari ucio nagerina maundu marito muno na hindi iria nyamu icio irakoma nawe utuku mundu wa Ngai atumia ingi matigiaga marriage okay kindu kia mbere ko happen thiini wa life ni ati ndukagia marriage okay oguo undu ucio ukoragwo eheretio in that line of marriage na agikorwo hare mutumia uratwirorera na mana niyo yara suffer the same na niyo ifio agiaga boyfriend magatigana oguo nda understandaga niguo it is good to take a step of faith na tondu Ngai ndirakuria Ngai najitiriria maguta ma kuruta wira uyu na ninguruta ni wega araniria nani na nie ndiramwirira ko kwarogi matithia moko matheri na ndie na uru mundu wa Ngai no kukaaheni andu ambe ko kwarogi mutithia moko matheri ni mutwara nguku ingi cia hoiti ndirakiri na mwiritu urari haha aranjiraga kukwaza kumarutaga mbia muno exactly o mweri wi gicunje kiri utumaga na waka kwe muhunjia na ti gicunje kia mweri ri ukerwo ati mutunjia ni agutonga tigana nake nie ngutonga andu marutite na matarutite tondu we ni unjui and you know the levels that God has taken me ni ukoretwo kinyona ni tukikana uguo metha-ini taugaga niki tureka jikia maguru muthungi na mabathi ukanjikia maguru ngona cia gucoka kuria kabete atiriri mundu wa Ngai Ngai andwarite level yo andu marutite na matarutite niguo so I must tell them the truth kwe mundu ranjiria atiriri and tondira mugwetari na thina aranjiria atiriri ogiari oguo ri no ndigwa atiriri thina ibuku ria Ezekiel ri mandiko maugite atiriri ati Ngai ni eraniire ati ciana maithe matikaria ngaita ciana cigwe thithi magego niki giragituma wende guthondeka maithe maitu ni marire ngaita na ithu turaigwa thithi magego drama do you know the application of that word apply that word in your life wa apply is there any change ara hana tekura ndiramura go back to our discussion you are suffering and you know that scripture what you need is not that scripture you need life to be declared to you via the anointing of God hinya wa Ngai wa maguta uri ogiunanga magongona mau niguo tondu kiugo giki ni githomagwo ni andu aingi muno no kiingira thiini waku gikiuma gitiri na hinya no ni kuri andu aria Ngai aordeinite ni tondu wa specific reasons kana ni tondu wa maundu mana ati Ngai akordainire that area na wathoma kiugo giki kiri uraruta back its life niguo no anyita ndiramwira ona nie ndanekora ndi handu itangihota ku overcome you need higher authority yes mundu ni afataraga higher authority ingihota ku break kiria kiramuria niguo ndugikara hau njiraga ni fastite ni thomete mandiko it is good to do that niguo but he handu hakinyaga ugakorwo you need higher authority niguo nigetha Ngai akuhotanire niguo atiri mundu wa Ngai matuku maria turatura ri mena ugwati niguo na mena ugwati ri tondu wa riri the generation is suffering niguo no ni renda gwitua all things are well uria ngwira mundu gwitua ni mwega na mutheru kirori-ini kia makara we ni we vio no to maitho na magego turona tondu wi makara-ini niguo no maundu ti mega niguo maundu ti mega riu ri kwe mundu ranjirire atiriri we ni arasafa muno niguo maundu-ini mau na aranjira atiriri eridi gwika undu uria wothe angirwo riamwe ni ri ndungata ya Ngai ngukwira undu umwe tu that you need to raise an altar for yourself tondu kiria ikwafritaga it's an altar irizetwo somewhere else uguo mundu aikare oyo uguo umuthi ri ndiagiuka haha he mundu raugire atiriri I was cut leg while asleep ndiameria nitemaga mundu ugakora wina mikurura ucio atemirwo kuguru etoro you see you see reuga ni maundu uraria maku nie no riu ri ngaitarathoma ha comments ngamaka ndungata ya Ngai exactly tondu people are suffering no riu mara suffer in secret tondu gutiri na mundu ukite na revelation akamera nigetha mehuge niguo na maumie horo-ini uriku niguo na maumie horo-ini uyu
Arenda ngwire atiriri. Niguo. Turaririo horo wa incest. Niguo. He mundu ranjiria atiriri. Niĩ rĩu rĩ, niĩ ndĩ na thĩna ĩ. Tondũ rĩu rĩ, ndaigua ngoro yakwa yacirithio yaheherera ĩ, ndakũigua ĩ. No rĩu akĩrĩ tene hĩndĩ ya chambaba. Na chamama. Ayo takĩ na thĩna. Ndamũria atĩ rĩu ndĩ na thĩna. Ndamũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya chambaba na chamama. Kĩga gĩaku nĩ kĩingĩrire kĩga. Kia mwarĩ wa thoguo. Hey, sister. Wena. Akĩrĩ chambaba na chamama. Mũthake sister na chambaba na chamama. Nĩ kĩingĩrire your cousin. Bas. Tondũ rauga nĩ kĩtũrũigaga. Aiko ciĩga nĩ ciharũkanire mũndũ wa Ngai. That is incest. No kũhutithia. Ona kũhutithia kũu. Kũhutithia. Kũhutithia. Tondũ hatingĩkĩingĩra. Ona kũhutithia kũu. Wahutithia kũ? Ĩyo nĩ incest. Kĩga. Atĩrĩrĩ. Na thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ndĩramũria na werĩ, wahũrĩra thimũ nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũreciria hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya chambaba na chamama ndwarĩ na thĩna. Nĩguo. Wahũrĩra thimũ nĩkĩ? Nĩ ngoro kũnjirithia. Ndamwe yes, because there is condemnation in your spirit. Okay. What I'm dealing with nĩ condemnation. Nĩ ũĩ nĩ wekire ũru. Nĩguo. Na nĩ ũracukwo nĩ ũrathitangwo nĩ caitani. Na rĩrĩa aragũthitanga rĩ, nĩguo arakũhũra. Eni, tondũ arathiĩ kwa he is the accuser of our brethren. Athiĩ mbere ya Ngai akamwĩra atĩrĩ, ririkana ũyũ nona nduta wa mama wao makomete hana na mũrĩngĩti akĩmũikia kĩga gĩkĩ. That is incest. Nake athiĩ akuga atĩrĩ, nĩ kũhutithia ndahutithirie. Akomete na cousin yayo. Na nĩ kũhutithia. Ũhutithie ũcoke ũnenehe ume Nairobi ũgathũkũmĩre Gĩthumo. Ũhutithio nenehe ume gũkũ gathũkũmĩre na gũkũ Afghanistan. Ũhutithio nenehe ũthiĩ na gũkũ Randani arĩa angĩ mathiĩ America na arĩa angĩ mathiĩ kũrĩa megũthiĩ na mathiĩ Europe. No nĩ atĩrĩrĩ, kĩga kĩu nĩ wahutithirie kĩga gĩa ũciari kia your bloodline family member. Nĩguo. Okorwo nĩ wekire ũguo na waiguo kĩhukumĩka rĩu ndĩraria. Nĩguo. You have a work to do. Nĩguo. Tondũ maũndũ mangĩ ũkoraga andũ marekeka nginya marriage-inĩ manjĩrĩirie hau. Tondũ ngoma ti mũkĩgu. Ndakũhũthĩra hĩndĩ ĩyo ĩna ũmenyo. Maũndũ maya kĩrĩ ma ngoma. Na ngoma ndenda kũmarehe nĩgetha nyarire destiny. Ndangĩkũhũthĩra hĩndĩ ĩyo ĩna ũmenyo. Atĩrĩrĩ, mũndũrũme rĩ, ũngĩthiĩ ũnyue njohi ũrĩo ũkĩrute kĩga gĩaku wanjie gũthuguma ũguo table room ũkĩonagia ciana mũrinja nĩ wacigeka. No ngoma egũkũhenereria wambe ingĩ kĩrabu ũrĩo. Nĩguo. Tondũ wĩna mũndũ ũngĩruta na arenda ciana icigekwo ituĩke kĩ nĩkĩo hĩndĩ ĩyo ya chambaba nĩyo ngoma kũndiraithire to that area ũgerera that lane nĩgetha destiny cianyu itikanatuĩke. Okay. Akwa mũndũ gũtũra ũrũraga ũũ America egũtũra ũrũraga ũũ na maratathi from one office to another. Nĩguo. Na njigua ngĩaria ũyũ nĩ mũthũkũmi tani nĩacaria mbia acaria mbia we rekerie njarie mbia nawe caria wĩra nawe caria wĩra America tondũ nĩ chambaba niĩ tigana naniĩ kĩrĩa kĩngĩthũkũme okorwo nĩ gũthũkũma nawe thiĩ na mbere na gũcaria wĩra thiĩ na mbere na kũnina iratũ thiĩ na mbere wathiĩ obici ĩno ũkandĩkwo mĩeri ĩtatũ ũgabutwo wathiĩ obici ĩno ũkaruta mweri ũmwe ũgabutwo wathiĩ gũkũ ndũrabutĩrwo maũndũ wageria gwĩtuĩria nginya we mwene ndũrona no nĩ kĩgongona gĩa chambaba na chamama kiugo kĩritũhire injiri rĩu rĩ nĩkĩkoretwo ngĩra andũ nĩguo mũtige kũhũthia nĩguo ndeto ĩno ti ya kũhũthio nĩguo kuma hau rĩ ndika SYMO nĩ ũrĩ weciria andũ aitũ matihananaga nĩtũ matihananaga nĩguo nĩ ũkoraga nda nĩ auma mũici ĩngĩ uma mũrogi nĩma ĩngĩ mũragani ĩngĩ kĩmaramari na ĩngĩ mũthamaki nĩguo atĩrĩrĩ kĩmaramari kĩu gĩacoka gĩakinya handũ gĩgatiga maramari wakĩo gĩgeciria no gĩceto gĩkahikania na gĩkagĩa family nĩguo no hĩndĩ ũgekaga maramari rĩ na nĩ ngũkwĩra mũndũ wa Ngai kwĩna arũme magwataga ngui movi wakanua wakanua
Let me give you a life experience. Let me give you a life experience. Nigga andu amatigeciria. Ona kwe mundu ranjiro ria ni agwatite Kigui. Nigo kuhyo horo brother. Nigo kuhyo horo na nguru mandiko maugite. Atiriri. Ni jikarite kuria. I think it's back 1999 how we did there by Niki kana 2000 in the beginning. Okay. Naivasha Kafati. They come my hand. Kafati. Naivasha. Gagui nagene hale Kafati. I'm telling you the specific place. Hale maikaraga. Na mona video ni mo ni ho maikaraga. Na ndo amajo de Kafati. Niguo. Ni moe. Atiriri. Ngigwa kanegene ngore ihe sikimaga uguo meta gwito thamaki twaguraga tutrapia twendagio teni bombo riu rathia ngagura ngari atatu gwito ndikorera umite gutiakire thamaki niguo atiri mundu wa ngai ngigwa kanegene niguo ngithie ngirugama hau andu marugamite ngikora kimwana gige testify against his uncle na Kafati kwale magui maiganaga metha eno andu ni moe Naivasha town kwale Kafati kwale magui na kore site maiganaga metha eno Kigui kiigana mburi gakoriunga kia muta atiriri mwana kiugaga atiriri ni na njiguire ngui yakaya ndaigua sweet ngioka ndakora mama agwitaga ngui sweet ati ndithathie kiuma ni atete kuga Via kogita megui. Ate via kogita ukirekereria megui ri. Atiriri. Akometaga switi. Akometaga switi. Gigitariria. Uri akimukorire. Na yaugire mbu. None ngui iria ciake cia mutito. Cioranaga cigo. Ni orito akirira igua. Atiriri. Oyo ni mama wa mundu niguo na ni akagiko kiu no ni kia raise kai tareke thome andu aya ri matikaigua tandira tuhuwa kata njukire ha wika comedy. This is not a comedy anymore. Reke thome riri mariko magaga atiriri Arawi ni Leviticus. Okay. Leviticus 18:23 niguo nigetha mundu guthie guthoma ri niguo amenya haria thomire 18:23 no this is ino ni thama maundu ma Arabi 18 ni athoma na Gikuyu umuthi nigetha andu maigue uria ndirauga 18:23 irauga atiriri ningi ri ndukana gwate nyamu ona iriku withukie nayo kana mundu wanja ona uriku etwariririe nyamu niguo ekomie thi agwatwo niyo undu ucio ni wagathoni uria mukiriku njano twara me maragwika ngui ai we have been here atiriri tukigwa news ide tumanyitwo Mombasa magithaka pornography niguo no marathaka na ngui o marekomia thi ngui imagwate exactly kare yo na toguru nuko ndoragenya gako munyito haha ugwito hero njigua gokenda kumenya ri atukiye ndugo na muiretu umurore guku ate kale muharure ate nithiaga niwe cira igua ri yakinya climax nayo ri ekaruta ndwara tumogithi tuwekagirwo tukahe gakuru agagikururwa ndiga binya ndonire riu ri njigua magia tororuha kuri kunyitirwo riu ri mariko marauga atiriri ati ona mundu muka ona uriku ndakane komie thi ona kana ina merere nigetha agwatwo ni nyamu ona iriku atiriri tondu ndenda gukunyitanĩria uhoro uyu wi wothe ri niguo ndironire kaundu kahiuka na ndiramakire muno. Okay. Mundu wanja wina hakiri akionekana nikio ndirakwirire mundu ndatuagwo mugima ni tondu wa size ya ngore ri otumithagia nguo no otumithia ngora ngima niguo kana ithatu no ri okihi kinene ta ngoria thu niguo nduri mugima mundu atuagwo mugima ni tondu wa mawiko make no ri onanagio ugima matunda mari ociaraga ndirona mutumia egwikomia thi arerete gachiwawa yo athi urona ni gachiwawa nyumba. Okay. No riri akaigagira kigogo gio ciari gasonage kuigwa no bua rauga gasonage kiga mutumia wako ataganetia ogoko borori uyu atagane ate ona we kora riu angire ndiretigira riu ri ukora mundu ngarithetie he magui mangi mundu wa ngai kihano
Kĩgui kĩho kĩna thithi no kĩna rũrĩmĩ rũigana rũhĩ wagekĩra maĩ rita kĩgũthaga maita merĩ gĩkameria atĩrĩrĩ kĩu gata kĩrĩ kĩo akora mũndũ arithĩtie atindaga nakĩo agĩkĩhaka maguta na kĩ kumbe gĩtaganagĩrio magũrũ kĩgũthage ũguo kĩagũtha merĩ no mbura igua karigwo atĩrĩrĩ kĩrahaba takobokobo nĩ ũraingĩra iguaga guo na mũgambo ũngĩ tabaco ĩguo ĩkuomĩte kĩrĩa mũtĩ-inĩ ũriga kaĩ gũkũthiaga atĩ na gũtirĩ mũndũ rũme waingĩra no kĩrĩithĩtio nĩkĩo mũndũ rũme kũndũ kũrĩkũ atĩrĩrĩ acio ti wa mbere Bible ĩtanakĩandĩkwo hĩndĩ yao Mtamaka Ngai nionaga kundu kunene muno madakwira ne gwekwo gwekagwo ginya tene these days toma ni maundu ma this is Leviticus niguo ni uthinjiri witagwo Levitical priesthood niguo wandikite Lawi ni wandikire niguo tondu maundu maya ni mekagwo uguo mundu kwenda gutia Ngai ndakana gwate nyamu ona eriku mama ucio ndakwira haha ri riria gwata nyamu iyo ri nena ciana ri na uno we no komaga ataga ni maguru na no Tugui tou uria waka discipline niguo gaikaraga wakonia he aria kaririagira niguo uguo wakonia hwaini rigayukaga gucona wewe yamba hau karitengeraga ihenya gagacuna gakahura na rurimi gacoka gagathi. That's how things are. Na weciria atiriri no uthio kore ni ngui no ti ngui. Okay. Ti ngui. Werirwo nigetha atongere aikare na nyamu iriku niguo ekage uguo ni magongona araruta ni wanyita niguo nake mundu ungi ndothi mang'ang'o kirimuri ona niguo kurathie ri we akagura kagui no ndaramenya ati man magongona marutagwo akagura kagui akanje gwika atia wandiga theni arengi na arume ma akaingirwo ni roho ria thiini wake ikangiruma atingiro magatrainwo ni gatrainwo mundu witu na karo mandungimenya ni aguthie karo mandungimenya ukimwira niki mukumenya amwira mukimenya no gukire gikire no horo ucio na thie thibitari na nikio na aria makomaga na ngui na mena cio na guku ginya guku Nairobi marithĩtie makomaga nacio ĩro kana cia ati wonaga ati mutumia uguo ni cingo ka mundu rume uikaraga wika nene Kĩgui kinene arithĩtie ukihana mbũri ikaraga nyumba weciragia ati mundu ucio ni wa kwendwo muno akĩroraga mwana Otakora jana yugĩte mbumo na gwĩgĩtanaga sweet Aleke jama ni sevandi aleke jama ni sevandi na getinge koma ni kiamenyerire ogire kiambe kigera kitana thie toro ya tukire addicted tondu jana yo nayo ndikirigaga itheru kwa bura riu Ngai akiuga gutikanagie uguo na mundu rogeka uguo ri it is perversion no agathoni uri okirukite njano no wanyita ukoraga nginya andu marakoma na bunda no riu ri eni hakiri jana nderagwo cia hurireirie bunda handu cienjete marima ikiringika cia paka kwenja marima nikuehe cikamiharukia hau na ndagaikia mateke moya mwanjio we mateke mayo moya wanti ondekagwo ukaringika jana ciarĩire bunda ĩgĩkua Kaicio cia na hinya ũrĩkũ wamenya nĩguo ndigagwo wamenya bunda ndakoria atĩrĩrĩ kwĩ jini ĩtagwo njambari ĩikagirio arũme ciana ikagĩa na mũtwe mũmũ wakora jana ihona cikaiguithania ta inya itithikĩrĩrie bunda handũ hana kana ikoha ng'ombe ikaingĩria njoku no rĩu we ndũthiĩ kana wĩ njoku ikaingĩria no rĩu ng'ombe ndigagwo ng'ombe gatindĩkwo nginya gaturia maru rũcinĩ muoka mũkarigwo nĩkĩ ĩtararũgama cigokinya kinya igũrũ mĩkamba ya njoku atĩ gaturia maru eni rũcinĩ muoka mũrigo kana ndandigana Oye gete ng'ombe no no kiuma gĩkona gũkũ thutha rĩ ng'ombe nĩ uma kĩndũ gĩtagwo mathambia njaũ wamĩũkĩria kona ndĩrĩ na hinya atĩrĩrĩ na nĩ ng'ombe ona hakiri kanda ndekĩte interview gũkũ ĩ rĩu rĩ yanjĩraga nĩu yaragia ũhoro wa baba wao baba wao henagĩrĩria ngũkũ akamĩikĩria tũbebe ũguo ĩgoka ingĩrĩte nyũmba no harĩa kũingĩrĩra hau wewe ĩkume ĩgĩtũgũgaga ndevi ĩkua Ngai ĩni anjĩraga akomete na nyamũ ciothe kwao
nyamu ciothe kuga nginya ngui kila kitu interview yari guku atiri mundu wa Ngai ndakiaria andu megugiciria ni kwagana ndiragana niki na ni mandiko ndirathoma maria mandikirwo nona mandiko ri itari kuo mandiko makiandika uguo ri ni tondu ni makananagia undu wekagwo na ni wikagwo na ni urekwo atiriri Ngai atariria maundu maya mothe ri andu matikana komeri na nyamu ri ndirakwira nyamu cionete uru ri kwi mundu rauga mwathani arogocwo kamuhunjia karia kangimenya no ngui kona iri kanua ikandikire na WhatsApp egitia we WhatsApp yandike ino ti wa ore nyongaga kungigakia na nyamu ni njuru SYMO ni nyamu ire kogwo na passion nyamu ni tondu ni uri trainitwo na ndiranoga na ya trainwo ri nyamu munyama ni very faithful wa utraini no wa utraini ndugagufeel ndugigufeel niguo akara mundu arete kiguigia kana ni nguriga na thimu ino ani wakura Ngai no ucio no waganu mukiru we no wagatho ni urokirite njano niguo atiriri ndaruta gwa atiriri ndathoma Bible school niguo ndera gwa atiriri ungigathoma kiugo ukore scripture icokerete the same word undu ucio tu wakuona itheru and that is a doctrine ucio ni urutani ndukana rutani undu utacokeretwo Bible-ini no ngikona ni wacokerwo utuikaga urutani niguo no wanyita reke tuone kana ni ugucokerwo Exodus ni thama niguo thama riri 22:19 irauga atiriri mundu ona uriku angigwata nyamu ndari hingo takoragwo ugo wagirirwo uragwo ugo nyamu ciragwatwo ni ndayo kana horo uyu tiwe Bible ino ri ona ingikuna ngere ino njoe ino ri akiri ugo yandikitwo ni ma nyamu ni iragwatwo mundu wa Ngai niguo urakora mundu wira wake ni gutaimanaga na nyamu atika hoini ukigiria mburi hau ukigwa mburi iratengatengera kiugo ona mukajuga me ukariga gwandike kirathi na ukigwa mburi ikiuga mbuyo gwati ne jana ni na ne jana yeko no riu ri wamenya ni yeko guo reke ya device andu aya tondu andu ingi aciari ale maratuona reke kurikania kaundu ndona gaburi karaciarirwo ni mero kaniku kena mauthe ma mundu di ndurirakona reke nguonie ndurakonire kanyamu karathire viral ni kena mauthe ma mundu igeko kanyamu kau uracia jana rari uracia jana rari na hinya hana atia ino akiri mburi yakomirwo nayo ino producer ni ugwikira gabica gaka by the way gakire gaka ndio kare gakuone ne gwekira akoe kebica wa mundu gaka kaitakaine mani tajatiriri riu gaka no koragirwo tondu riu kangikwo atia ningukwira ndirathi kunyita gacoka no ni ndona no akona ni ndona atiriri SYMO ne gwekira haria agekira gacaidini uguo andu mone tutiraria matuhuhu atiriri Leviticus woria gogothia atia Leviticus no wona ati mundu ona uriku agikagwata nyamu ndari hingo atakoragwo that is the penalty ati mundu wothe agigwata nyamu agire ni kuragwo reke tuthie riri Leviticus 20:15 Mundu mara wi 2015 mundu yo kanjiriria na kiugo gikithomaga 2015 irauga atiriri mundu angakoma na nyamu ri agirirwo ni kuragwo let me connect it tondu kwina andu SYMO muthenya wa muthi they are dead mekuo ukimona and they are dead ona mundu ni aria green card no uria wekire kana uria gwekirwo kwanyu ni gwa gutuire a dead thing you are a dead vessel okay kethome riri Deuteronomy ni gucokerithia mathani reke tu maandiko maya mundu wa Ngai ri no ngia tumatho Deuteronomy 27:21 irauga atiriri ndeithie mwathani kuonanga na ihenya na twi mitambo-ini 27:21 orongerehire kuthomagire kugwatwo ni kirumi ri ni mundu uria ukagwata nyamu ya muthemba nyamu ya muthemba ona uriku nao andu othe moige amen amen kugwatwo ni kirumi mundu uria ukagwata ngui
Nĩ mũndũ ũrĩa kagwata ndigiri, mũndũ kagwata ngũkũ, ngamĩra, mbata kĩengei. mbata mũcinga. Mũndũ ũcio nĩguo nĩ mũgwatani kĩrumi. Nao Ticokeria ugire atiriri ati gutire githima ona kimwe kirutaga mai mega niguo kingihota kuheana mai moru at the same time. Gutire muti ona uriku urutaga matunda moru ungihota kuheana matunda mega at the same time. Very true. Now let us see the foundation. Mundu ucio ni cast niguo na tukite cast tondu riri ni akomete na nyamu niguo ruciaro rwake ruhana atia ruciaro rwake ruhana atia. Okay, this is Leviticus ni maundu ma matuko ma maundu ma Arabi 2015 ndauga atiriri ningi mundu angikagwata nyamu ndari hingo atakoragwo ona yo nyamu iyo mumiurage oye nyamu ni mundu uria wothe ukagwata nyamu wathoma 15 tuguthoma nginya 16 uria wothe ukagwata nyamu niguo mundu ucio 16 auga atia ningi mundu wanja angigethengerera nyamu ekomie thi agwatwo niyo nikuraga mukoraga mundu wanja ucio ona nyamu iyo na ona mundu wanja ucio matire hingo matakoragwo na macokererwo ni thakame yao ene Ogwo andu acio othe marakoma na ngui na mundu rithitie kigui gwake nyumba niguo no magui riu marakiririo tondu easy to train na nioneka ni uthungu no ni waganu ogwo mohithe ugakoraga ati mundu endete ati this is my pet endete ngui yake ingĩ mundu korira pastor riu nauga wega taru andu itura makinya na ngima na kagui mareciria niko kanjikaga ogwo ndinauga andu othe ni onoga uga andu othe we ndonauga andu othe exactly ndauga kwina andu niguo mahana atia mareka ogwo mararithia magui mau nigetha meke atia mundu ukoma na kigui kiu mutumia kana mundu rume mandiko marauga atiriri warikia ukoma nakio twamenya na SYMO tuke turaga kigui kiu na tukurage na tutikorio thakame yaku we ni we ugacokerwo ni thakame orera getothie ni cie tukuohoi tuguo ni ugatiriri ni undu mugaga tuikaraga under grace of Jesus ni okire riu maundu macio ni ma tene ni uguruki uri ureko muini-ini akarwimbo kamwe amenyekari athoma scripture igire turi akanjiriria kurugaruga guku athi uria wiragwo muini aini ni omena ngoma icio tondu mundu arathie athoma scripture igire tu bible-ini hatiri kindu oi riu ni gutinda akira gutinda we TikTok Paulo oriria atiriri to tukire na grace ri tumirangiririe muture mwaganaga ndigure mundu akiuga atiriri ati you see we are in both kingdoms we have the kingdom of the devil and the kingdom of God agikorwo ukugia ngari ni tondu wa ngai ukugia ngari ni tondu wa ngoma. Very true. Hatire handu agatagati-ini ati mundu arenda gututwara ati ndungitonga ati turaha tukihoya tutonge ati kwina andu matahoyaga na ni atongu gutire ni either ndungikara gatagati ni either you belong to the devil or you belong to God. Very true. Maundu ni meri ogwo wathi kwira andu matikahoe matongeri uramera atiriri wa mahingurira murango wa guthi gwa Saitani niguo ona manyembo maita iki mathikiriria ndakora maundu mau ni muraruta andu niki urera andu atia ndionie mundu ungi ati we waina wamenyeka hanini urathi kwandika post ati tura we wiraga andu ati utongaga ni taithi ucio ni uguruki ngai atakire wa maheni ati taithi ni watho that is a spiritual infant ucio ni mwana wa kiroho no gathi go post thoma kiugo kia ngai mundu wa mbere kuruta taithi arutire 400 years before the law netagwo Abrahamu agicamania na Melkizedeki akimunengera gicunjĩ gĩa 10 gutiarĩ watho wa Musa nduokite. Very true. Tithe is divine. It has a superior authority than the law. Niguo otithio ke post maundu ma uguruki ucio ni wana ati tondu ni rathira no menyera ciekaga no na yathi tariu no he mundu ngigwa kaundu kau waria no gutura hunjagia nako
Ndahunjie. Take it yesterday. Yeah. Go read the word of God. Thoma kiugo kia Ngai tona nikio thomaga. Ria riothe njukaga haha. Atire mundu wa Ngai. Ona he mwana wa ithe witũ ũmwe na ndikomũgweta na ekone ũkĩrorera nyamũ ĩno ĩ. Na ndirĩ na ũru nake ngiuga ũguo ĩ. Mwana wa ithe witũ ũcio ĩ arahunjagia haha itegũtinda ngĩgweta. Rĩrĩa arathire happen arathie America ĩ. Anjĩri kuga atĩ ũguo ahunjagia na haha ĩ nĩ maheni. Ngĩmũkorera live. Ngĩmwana weka wega nĩ kuga nĩ maheni. No ũguo rĩu ũrera andũ nĩguo maheni. According to me. Kuringana ũrĩa thomete kiugo kia Ngai na nga understand. Tondũ we wathiĩ wona mbia rĩ, atĩ no na kũndũ kwĩna easier ways of making money, ũgathondeka atĩ rĩu ithuĩ tũtihunjagia Ngai. Nĩ maheni twĩkaga atĩ twĩkaga ũguo tũhunjagia nĩgetha tũtonge. Ko hunjagia nĩgetha ndonge SYMO. Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. Atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ wa Ngai. Ingĩrũgama ũguo harĩa Jackson-inĩ Gĩthũrai. Hwaĩ-inĩ ũmwe tu ndũgame ũguo. Ngai njoke mahwaĩ-inĩ matatũ gũtwara Prado. I know how I can call this word. Na ndue kiugo gĩkĩ ũtonga wakwa. But I don't do that. Nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa njĩtĩtwo na kũrĩa thiaga. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Tucoke harĩa. Ame nyama. Menyama. Menyama ĩno. Menyama ĩho. Arũme na atumia marakoma nacio. Nĩguo. Kĩhĩ gĩgũthiĩ gĩkome na mbũri kĩrũru. No nĩ gĩakoma nayo. Gĩtirĩ ũhoro wa kanitha na gĩtirĩ Bible. Na gĩtirĩ ũrĩa kwĩrĩtwo. No nĩ kĩigua wega. Nĩguo. Ende akũria atĩrĩrĩ. This cable is not it was not meant for entertainment. No andũ othe this area. No andũ aingĩ maramĩhũthĩra for entertainment. For entertainment purposes. Atĩrĩrĩ. Nĩ gĩtirĩ kĩigua wega. No gĩtinamenya atĩrĩrĩ. Oguo gĩeka. Nĩ kia raise kĩgongona gĩa kũrehe gĩkuũ thĩinĩ wa generation ĩrĩa yothe gũka after him. Nĩ ma. Tondũ marĩko marauga mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ atagakua. Rĩu nĩ thiaga ũkona mwana nĩ atheremete akanje gũcoka thĩ mwana akarita agathira. Mwana ũcio agathira. Agathia horerekete. Nĩ nĩ mbũri yarũndire rũru. Rũru na ndaramenya. Nĩguo. Angĩaga kwafectwo. Nĩguo. Akinya mũnene ahikanie. Nĩguo. Kĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa areheire family. Ndoĩ. No mũndũ roria atĩrĩrĩ. Yacoka honoka. Nĩguo. Kĩanjũrie. Ũngĩhanda mũ avocado rĩ. No honoke rĩ. Nĩguo. Na ndona ũmunya rĩ. Nĩ ũgakũra na ũciare. Ĩni. Oh. Gũkũra. Nĩguo. Nĩkuo gwĩtagwo deliverance. Nĩ mũkũre. Nĩguo. Nwanyita. No nginya ambe akũrwo. Nĩguo. Nĩgetha mũ avocado ũcio ndũkanaciare. Nĩguo. Kĩrĩa handire. Tondũ maandĩko mauga whatsoever a man soweth, a man shall reap. Nĩguo. Na kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Na tũtingĩgĩcenjia. Nĩguo. Kwĩna andũ maracafa na nĩ maũndũ mekirwo nĩ maithe mao. Nĩguo. Nĩ maũndũ mekirwo. Na ngwenda njuge atĩrĩrĩ, we ought to be very careful. Nĩguo. Ũrĩa wothe tũreka nĩ tondũ wa ciana citũ kĩrĩa tũrarizĩra. Nĩguo. Let me ask you. O tũgĩthiaga na mbere. Nĩguo. Mũndũ nĩ akoma na nyamũ. Maandĩko maugĩte agĩrĩirwo nĩ kũragwo. Ũngĩuga atĩrĩrĩ, opt. Nĩ handũ ha ngome na nyamũ njũragwo rĩ. Tikaba ngĩ masturbate. Kaba ngũthe mbũnyũtũ. Ndũngĩmĩta ũguo. Punyeto. Nĩ weta mbũnyũtũ. Wakora jana Utuku ĩikarĩte ũguo ĩragũtha mbũnyũtũ ĩgakora rũthingo rwathuka. Nĩ merekana matatũ kũgĩgakĩa. Kũgĩgakĩa. Jana, let me tell you about the spirit of masturbation. The spirit of masturbation, it is a demonic strategy ya kũnina rũciaro. Okay. Tondũ nĩ gũita mbegũ thĩ. Nwanyita. Ndũnacita harĩa ciagĩrĩire nĩgetha ifertilize kũgĩa na rũciaro. Nwanyita. Rĩu mũndũ nĩ atigana na nyamũ na choose yo nĩyo njĩra ĩrĩa njega. But remember, ona andũ mugaga nĩyo safe sex. Nĩtuĩke safe kũrĩ o. But what is waiting them in future? Tondũ rĩrĩ, jana ĩmwe nĩ erwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Genesis, let me confirm, Genesis rĩrĩ, 38. Genesis 38. Genesis 38. Ĩtagwo onani. Nĩ ndamĩona. Genesis 38. Inyanya. 38 inyanya.
ndakimiona jana iyo etagwo onani 8 38 kwanja 8 nginya 10 Juda agekera onani atiri thie ukonane na muka wa muru wa nyukwa umwike ota uria muru wa nyina na mundu agirirwo atemwike haya thina mbere muka wa muru wa nyina niguo ucokerie muru wa nyukwa ruciaro yerwe thio onane nake niguo mucokerie ruciaro emwike na uria onani agekemenya ati ruciaro ruu rutigatuika rwake tondu ucio riria onana na muka wa muru wa nyina agaita hinya wake thi nigetha ndagacokerie muru wa nyina ruciaro naguo undu ucio ekire ukiono we muru ni Jehova agikimuraga onake haya yes eragwo athie amwike uria agire ni gwikwo muruka wa muru wa nyina na mundu agire ni gwikwo riria muru wa nyina akua tondu mathambanagia uhoro ucio mutuko ucio ari mwitikiriku atiriri no riria jana eno yerirwo guo nigetha erase generation for his brother nake akirega ndakarizire brother yake generation oguo agaita hinya thi ndakarehe ruciaro niguo oguo ni strategy ya ngoma ya kugiria ruciaro ruthereme na strategy eno noyo irehete lesbianism no erehete gayism no anyita niguo strategy no erehete Samantha no erehete Dildo ni tugukinya hau niguo nigetha ri gutikage na ruciaro niguo na ke Ngai to ni enda ruciaro akirakarira onani niguo ita hinya wake thi akimuraga no anyita maundu maria twathoma ri twathoma horo wa nyamu ri turaigua penalty ri ni gikuo niguo twathoma masturbation ri guita hinya thi ri ni gikuo no anyita now let me tell you ndungitherema angikorwo wira waku ni gwikaga masturbation ndungitherema you cannot prosper you cannot have life around you niguo wende kana dwende na the more you are doing it the more you go down to the pit na thina uria munene ni ati andu aria mekaga masturbation they are very busy watching pornographic movies pono ugakoraga jana thenye cie tukwehumbirite uguo na thimu ogicotherio kuona murengeti hena utheri ukonaga ka utheri kamurengete toci gatua ngongo ta karia gathigari kamurengete inyitete ka facility ona guoko imagine kai igeituraga matrethi ena irima ogakora matrethi ena irima no ri hana tari na kibiro oiro atire mundu wa Ngai men are doing it and women are doing it equally niguo tondu riria marakihuthira dildo ri na mundu wa Ngai demo maku muno niki ndiu tukurora ku ona tukiunjagia oro uyu ri Ngai ni abatara tuhithe atutuigina tukoga atiriri ni higari tukone gohitha rungu rwa higari niguo Ngai atuhitha rungu rwa higa niguo tondu some years to come ciana citu cia wakona thina muno wa kugia na atumia cingiciarithia madakwira tondu riri ni ndironire kinyamu ui kidirudo i na aria makioi kuria ciendagio duka-ini ri na aria me matuka-ini gwe kundu irendio open ri matuka-ini na ni right ya mundu wothe kugura ndironire kihana toci atiriri kihana toci onyito nda haha ni ta gitoci uria kihana haha mbere theini ri kena erio no ri icetetwo atigiakirwo honi ri erio ni irathie mbere no irathie kiirainaga givibrataga no ni irathie mbere gicokaga thutha givibrataga na kio giki ri kiingirirwo haha ri erio githie givibrataga ri igicoka givibrataga ri na kio ni kironga riu njire atiriri ni mundu rume uri kungioneka akanie mutumia ucio amukinyia au kimacini kiu kiramukinyia ati no agavibrataga uguo na ni karathi gicokaga na kio ni kironga giki kiiguru ni kuonga kironga unjire atiriri riu urathikio niki ni mundu rume uri ku ungioneka gutiri wena hinya ta ucio gutiri na gutikagia no akio tukiri ugwati-ini
waganu ndrona mandiko aria maugite thini wa romance ati andu ni magatuka inventors of evil ndona ma inventete maundu megubatara ngai atuhe grace nene ni gatucoke niguo nona oguo mutumia ucio areka tondu nake aragiriria mbego ya ruciaro ingire thiini wake age satisfy niguo onake condemnation it is the same the penalty is death niguo mutumia ucio thiaga anathi kuruta wira arikana kiramuinainia gikimuongaga aroria ari hinga wira ri o meciria matire wira-ini ange maracikua na kibagi ndagika ithano akaingira kioro gikahangirwo atiriri mutumia ucio ri no atuke mutumia wa mundu atia mundu me uri kungihota uguo gutire ona ungikorwo wiu atiriri ni kuru no menya andu ni yakuria ndironire igitangathwo ni ndiramaka kinyamu kira igwo ruthingo-ini mundu me akaharukia erio kiramuonga biyo giakirwo ni uguo switch onjire atiriri na hindi yo erio rongerwo na kuthini igithuguagwo onjire atiriri reke twarie ba onjire atiriri ongiruta ko mundu mukohana uguo yoga gotaga cau uria kongaga kongaga kiguthaga uguo bogoyo onjire atiriri ucio mundu mukangiuma kuhana uguo ngai do you know what is ahead of those guys ni gikuo wakora mundu ni umire guku ni athire ona bururi wa nja agacoka atari kindu mundu muthiru mundu tari na riri kana wakora mundu ona ena mbia no arora mbia ukarigo imuteithagia ki araikara maisha hopeless yes na reke ngwire what is killing those guys ni condemnation niguo they are feeling condemned o gwakia tone arikana uguo ngomire wega uguo ni ndirongirwo ni macini niguo I did against the will of God niguo na mundu ucio hingo ciothe ana kana ni wa kanitha kwanja ndukanjire ati mundu wa kanitha ndirakwirire kanitha-ini kurehete uhoro tareke ngwire kana ni kukwena atumia wakora mutumia ni wa githomo no ndaramenya uhoro wa umbi wa Ngai niguo nenda gwithondeka he muri tuthe kugweta ritwa riake ri ndakamenyeke itura ritari kuraihu na haturi arathire gwithondeka arahaka maguta uguo arahitania nigetha maimbe arahaka rimwe maingi aretwo njeri cende to rimwe rimbite o riu amroka rigwo atiriri na niwe withukitie gai wa githomo ukarigwo atiriri maundu maya ri marekwo ni andu tondu matuikite inventors of evil niguo mundu wa Ngai haha iko he mundu urahuthira dildo icio niguo amenye hotel arizite tikiru kiramutiga na ihenya niguo not unless there is another altar that will be speaking against that one niguo tondu ndakuria altars ingi ni ithue turaziraise na maundu maria tureka niguo aikoko mundu rume uturaga na masturbation a time has come atue matua auge ona agethamba na rire kaguo kugere hau ndukana hutie tiga kuhutia mundu no coke urute igongona wire Ngai ndaruta igongona riri obure kire kigongona kia masturbation niguo waigua ndokuruta ri dina mbere it is up to you ngiraga bafu gaikara itha atiri ikaraga meri we wamuhe rimwe ndamuhe meri ni SYMO atagikuhe no ndungi kwenda njuge no nyende ni nginyie hau niguo nigetha njuke na report niguo na report ile nguka nayo nigwenda umenye atiriri ngikwirira report ile nguka nayo niguo ati maundu maria twinamo niguo thutha uyu ni maundu maritu muno nigukwira atiriri niguo maundu maya matiri andu-ini a kawaida tu niguo nigukwira tumiana tuturona tugikuo ni ahunjia tuikaraga ngari-ini tumiana tutaumaga na ni muhunjia mundurume ni tuthendekia nigukwira guthia nigukwira uhoro wa tuiritu tutaumaga ngari-ini cia hunjia ahunjia nene gakuagwo na vieti na gatingiuma hau niguo kahuthagirwo ta chiwawa orozo tikari uhoro ucio hindi wengi wira wako ni gucona kuguthana na rurimi ta kebu no kebu kiguthaga ngie kihituka na ni ndi ndekarogano taru exactly yes kaire tukaigitwo hau wira wako mama ona akiumaga kimathabahu-ini akamba goka ni tuigana tutangihota kuga
nä tå igana tå raugä ra rä u haha tå tangä kuga na nä twamenya nä twatå nä twamenya twatå gweta atå mwana tå renda twä thwo atä nä twota boy atä må hunjia tanamba kå ingä ra harä a na rä kamwana oka kibogoyo kuonga oiguaga ngari-inä rå gamä te må kä ra-inä wa bara tigere ä ragwo ya tuatua oiguaga tarä gä tinga kä rä a ngwä ra kä a Massey Ferguson kä raruruma ngari-inä na nä arå mere rä u kijana endelea taua nabii nesiethaa nabii utamaliza nabii mtume rĩu gwĩciria andũ menja magwĩciria nĩ kũhoya rahoya rĩu kau gethe gatironwo ningĩ ngari ĩkĩrĩtwo kĩa wanu gĩtindi kĩa wanu ngai hi kũhiũ nĩ kũhiũ nĩ kũũru but there is a chance ya mũndũ kwehera nĩguo angĩkorwo no ũtue matua ndauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia ĩmwe mũhari wa kenda atĩ ũkai tũcire ona mehia manyu matu nĩ hatamĩriaga karaku na nĩ ngũmuohera camania na mũndũ wa Ngai akwĩre ndĩrakũrire he mũndũ ona he rũgano we ũrekire ndĩrahũrwo nĩ mũndũ akĩenda kũnyonithia kĩrĩa gĩtangĩtũma kana kĩrĩa gĩtũmĩte ate trust ya gũthiĩ gwĩkwo deliverance ndĩramwĩra niĩ woka gwakwa gwĩka deliverance twĩna mũtumia ti niĩ na niĩ ndirĩ ahunjia acio nĩguo ndirĩ acio nĩguo I'm a man with a different spirit andũ mena njĩra ya kuma nĩguo no magire gũthikĩrĩria ũrathira tũramahe na magire gũthikĩrĩria the council that we are giving out here andũ mena njĩra ya kuma nĩguo Ngai nĩ mwega amen niĩ ndinari horo wa chiwawa maya namba ya M-Pesa ojirage go kaingĩ ma namba yakwa ya M-Pesa 0725217579 0725217579 na nĩ hoyaga tu ũngĩhota okorwo wĩna WhatsApp njarĩria na WhatsApp nĩgetha tũkagĩbangana ũrĩa tũgũkĩaria na nĩ wega ngwĩra na ngũmenyithia atĩ ũngĩhũrĩra thimũ wĩigue ndinoya ũmenye no ndĩrĩgeria gũkũ reach out na nĩ wega wahũrĩra thimũ ndakũhe cancel it is good to take it tonjaragia kũringana na kiugo kĩa Ngai na ũrĩa roho wa Ngai arandeithia na rĩrĩa wahũrĩra thimũ ũkĩaria nani SYMO thikagĩrĩria beyond the words nĩ thikagĩrĩria makĩria macigo iria mũndũ araria so ona nĩ thikagĩrĩria rũgano rwaku ngaigua maũndũ maguo othe ũranjĩra timo wĩnamo hena kaũndũ na nĩ ndwaraga mũndũ nginya gagakiumĩra Ngai nĩ ũkũrathima Ngai nĩ ũgwĩka wega God bless you so much amen ndĩmwendete Ngai mũrathime mũno na mwĩke wega arata aitũ we love you so much and mũgĩthi na mbere agĩkorwo nĩ ũragerera maũndũ-inĩ ta macio rĩ namba itũ nĩ 0724333313 tutumagire message kana ga comment hau ũguo Pastor CMG nĩ aheana namba yake ya thimũ na bado no ũtũkore kũrĩa Facebook page yakwa nĩ SYMO K TikTok SYMO K kundu guothe nĩ SYMO K na mũgĩtũfollow na mũlike page icio ciothe God bless you so much we love you so much njoke ngũririkania atĩ ndĩna mĩgũnda ndĩrakwenderia Courtesy of Tayari Lands and Housing ĩmwe na wa Kithioko this is Kithioko phase 3 nĩ ngwenderia phase 1 na phase 2 na andũ nĩ makenetio mũno nĩ itũra rĩu tondũ nĩ itũra rĩega kũndũ kwega kũndũ kũigananĩirie wega kwĩna tĩri mwega wa kũrĩma no ũrĩme na no wake kwĩna neighbors thitima maĩ town center ya Kithioko ĩrĩ o hau it is just 1 kilometer from Kithioko town na barabara ciakuo nĩ njega kũndũ gũtarahaga maĩ kũndũ ũtangĩkwama ndĩrakwĩrire Kithioko in between Matu and Mwingi na Mwingi is a very big town Matu is a very big town ũguo wĩ handũ hega mũno na kũu nĩ ndĩronire nĩ kũrakwo nginya mĩkawa ya 3-star hotels barabara ĩrĩa ndũraga ngwĩraga ya the Greater Northern Corridor ĩrĩ o hau ũguo nĩ kũndũ kwega mũno ũngĩinvest na kũ broti citũrakwenderia ciringi 140 for cash buyers na tũkwĩraga atĩ tũtikũhingagĩrĩria ũngĩkorwo ũtarĩ na ciringi 140 nĩ tũkwĩraga no ũrĩhe o kahora na ũkĩrĩha o kahora rĩ ciroka ciringi 160 ũkamba ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6
6 na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na ngiri 50 no nĩ ũraigua no ũhote kũrĩha mbeca icio na mĩeri 6 tũtikũhingĩrĩirie ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715999909 mwaranĩrie na Kamori na ũkĩmũtarĩria ũrĩa ũkwenda kũrĩha kana ona niĩ no ũhũrĩre na 0724333313 ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo hihi no wende gũthiĩ wobici kana gũcerera tayari wobici cikoragwo mwena wa Thika ũkĩingĩra Thika he stage ĩtagwo Gatitũ wĩ Gatitũ hau he handũ hekoragwo na petrol station ya Shell wĩ Shell nĩ ũkuona building ĩtagwo Emco Plaza building ũngĩthiĩ kũu third floor room 303 nĩ gũkora wobici cia tayari kũu na ũndũ ũcio ũngĩ ona andũ a diaspora ndĩmwĩraga mũtikaigwe mwena guoya we ũngĩenda kũ-invest na tayari angĩkorwo hihi ndũrĩ na mũndũ ũngĩhoka gũkũ mũndũ hihi ũngĩtũmĩra mbeca atĩ akũgũrĩre broti ndũkaigwe wĩna thĩna hũra namba icio ndakũnengera mwarie na Kamori kana twaranĩrie tũgũ-communicate wega ngũtũmĩre map ũcagũre kĩrĩa ũrenda njoke ngũhe pay bill kana ngũhe account ũrĩhe warĩha kĩya gĩaku gĩgũ-reserve wega taito yauma no gũtũmĩrwo gatũmĩrwo nginya rũraya na nĩnjĩkĩte ũguo ndĩna andũ mangĩruta wĩra haha ndanamatũmĩra taito ciao ũguo ndũkaigwe wĩna guoya ona angĩkorwo ndũrĩ gũkũ Kenya. Anyway, God bless you so much and we love you so much. Thank you so much. Mũrĩ agathikĩrĩria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources ta mabuku na ndutithanagia wĩra na publishers megatũ na mabuku maya makoragwo mandĩkĩtwo nĩ arimũ professionals seasoned teachers. Nĩngĩkũria na gĩtĩo we wĩ mũciari ũgũrĩre mwana waku mabuku maya nĩ mabuku mega mũno mekũmũteithia thĩinĩ wa performance na nĩ subject ciothe Gĩthwaĩri subject ciothe na mabuku maya nĩ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so no ni subject ciothe. Ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na Mwathani amũrathime.